Mwena wa studio umuthi nyambite kambi yakwa thoko-ini ya Kware guku ni Rungai gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na thuguri ya avocado guku bururi-ini tugukorwo tukinyitanira na amwe aria makoretwo makiendia ire cia gutara na angi aria makoretwo magiciendia ire cia wholesale na nimegututariria hihi ri thuguri ino ikoretwo ihana atia ugutwanjirira na rito ria gucokio twiri atiriri thaa ici ri avocado ri muraruta mwena uriku na muraciendia atia ukurora haria. Okay, hali twari akwa jitagwo Pelis Njoki kuma thoko ya Soko Mjinga Rungai. Avocado ni turendia no ciina goro muno, turaciruta mwena Githii na Meru na kwina ngoni area tuguraga nayo na thaa ici ciraima 4,500 na kwina ngoni ya 3,000. Koguo ni ciina challenges nyingi muno kuoneka. Koguo no tubatare transport ina goro, maguta ni mongerere ni undu wa in case ya avocado na no ni tugietereire season igikinyo na koroti nginyu. Okay. Ukeri horo wigie ngonia ni ya kilo cigana? Kwina kilo 90 na kwina kangi kanini iyo ya kilo 90 niyo turagura 5,000 na kwina ingi iyo nene makiria turagura ciringi 3,000. Hihi bururi wa Kenya arimi ni makoretwo makihunia thoko iria irikuo? Asa kuringana na thaa ici matirahunia tondu thaa ici avocado ina demand nyingi muno. Andu ni maramibatara muno tondu ni itunda riria rirendeka muno thiini wa thoko na nirio rirethwo muno ni customer. Ni ngatho muno ni gwitikira kwaraniria na ithui tugukorwo tukinyitanira na amwe aria makoretwo magiciendia thaa ici tukirora turi kaunti-ini ya Kajiado na guku ni kundu kuria gutaranagirio na kundu kuria kumu thiini wa thi. Hihi rira ria guku ni rikoragwo ri favorable uria mundu atangihanda avocado? Guku Kajiado ndigwicia gwi kindu gitangikura korwo thirikari no itikira gwikirira urimi wa indo ta avocado na indo ingi tondu tiri ni in most places ni virgin na two magihe andu mai na ma facilitate arimi avocado ciao kuona no cikorwo ci njega muno. Ukiuga hihi ni kwendia avocado imwe ciringi 50 we migurite mugunda-ini na mbeca cigana na hihi niki kingicungiriria thogora uyu korwo ri iguru? Thaici avocado tariu ugithi na guku ugigura na guku Murang'a avocado imwe raima kuma ciringi 10 nginya ciringi 20-30 depending na norito wa avocado. Arafu gacoka kuongerera maguta cost ya transport ugakora na ma taxes ona taxes ni gwikiritwo taxes nyingi ku gatagata-ini ugakora avocado ino ikinya haha mwendia ona aingi ni mararemwo ni gucigura ona guturiha biria tumendeirie avocado uko gwitu tari ugira uko gwitu thoko eno kindu kimwe kiria kigiaga guku ni takataka na takataka ikoragwo iri avocado tariu uguo ndungiaga manuthu ma ngunia ma avocado guku tondu arimi muguri uyu nerenda kuruta wira no gacoka gakorwo na aguri matirahota kugura so gatagata-ini kau agiria gukinyira mbeca yake coke ugakora hena avocado cirora na ni thina ukoraga aruti a biashara nikio ukora andu aingi me biashara-ini wararuta wira na mathire thaa ici na matirahota kuriha mathire mau because ni agurire nake muguri nake ndarahota gukinya bei. Ni ngatho ni kwaraniria na ithui muthenya wa umuthi nie ndikuongerera maundu maingi kana ndute gucokia moro mwena wa studio na handini ha Inooro TV kuma guku thoko-ini ya Kware Rungai Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.